Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩgũtongoragio nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua gĩkuruhania thirikari nene na kanjo ya magavana itanya-inĩ nĩ arĩ kũmatha anja ya ũgai wa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene nginyagia kũrĩ kaunti. Thutha wa hakuhĩ mathaa 6 gĩikaro gĩkĩ gĩtinamwa na ũiguithanio wa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ, ndũgamano nene ĩkĩoneka kwĩrigica harĩ ciringi birioni 18 iria thirikari nene ĩtaneranĩra kuongerera. Council of Governors was asking for about 425 billion shillings. The Commission of Revenue Allocation was proposing 407 billion, while the National Treasury was proposing to upgrade from the current 370 billion to 300. Munini wa President na magavana aya rĩu maiguithanĩirie kũgĩa na gĩikaro kĩngĩ gĩa thikũ 2 mweri-inĩ ũkĩte kũrĩa President William Ruto onake atanyĩtwo kũnyita itemi harĩ kũmatha ũiguano. I have not been able to reach a decision, but I want to confirm that all the participants are alive to the current economic situation in the country, and therefore there was a spirit of give and take. But we have constituted a small committee to hold further discussions and in a week's time come up with a solution. Ndũgamano cia ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ gĩthiaga na mbere, wabici ya mũthũrimi wa bajeti nĩ ĩrekereirie mathabu mayo megiĩ mathirĩ. Rĩu mathirĩ ma ciringi birioni 44.5 makĩhĩtũkio gatagatĩ ka mathirĩ ma ciringi birioni 152.5 marĩa mandĩkithĩtio nĩ kaunti itiganĩte. Only 22.2 billion out of the eligible pending bills have been paid so far. So that means that we have an outstanding balance of 23.9 billion of the eligible. These ones, the Auditor General had already certified them as payable. Kaunti iria itongoretie harĩ mathirĩ maya nĩ Nairobi na ciringi birioni 9.6, Kiambu na ciringi birioni 3.3, Mombatha na ciringi birioni 2.3 na Meru na mathirĩ ma ciringi mirioni 969. Kĩũria kĩnene gĩkoneka gũkorwo kĩyumĩrĩtie kumana na mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakang'o gũkorwo ekĩrĩire nganja mathirĩ ma kaunti ma mũigana wa ciringi birioni 107, rĩu akiuga kaunti itihotete kuonania kĩrĩa mathirĩ maya mararĩhĩra. Then on the ineligible, out of the stock of 107, a total of 1.7 billion has been settled. I do not understand how this happened, but we do have 1.6% of the total ineligible bills having been paid, leaving us with a balance of 105.3 billion. Kaunti iria itongoretie harĩ mathirĩ marĩa mekĩrĩirwo nganja nĩ hamwe na Nairobi na ciringi birioni 75.1, Garissa na birioni 4.4, Murang'a na ciringi birioni 1.6 na Kajiado na ciringi birioni 1.7. I have assured the governors that the Ruto administration wants a seamless relationship with the county governments. The two governments are one, they serve the same people, and we do not want any conflict whatsoever, and that has been achieved so far. Riboti ĩno nĩĩgwetete gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa kaunti kuma kũrĩ thirikari nene ũndũ ũmwe na kũremererwo gwa kaunti harĩ ũngania wa magoti macio ta itũmi imwe iria icũngĩrĩirie kuongerereka kwa mathirĩ maya. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.